kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Baratha ya Kameme nĩyo tabarĩra ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũgagĩtĩka gũkorwo tũnyitanĩire na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Mheshimiwa Martha Karua. Nĩwe tũraranĩria nake ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũrageria gũkĩhutangia maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri, na no tũragĩkũria atĩ onawe woni waku no wa bata thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na tũgagĩikara tũgĩkũririkanagia kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa mũthĩ nĩ atĩa mũng'ethanĩro ũngĩka kana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkũnyitana nginyagia ndagĩka ya mũthia. Na ndagĩka ya mũthia tũraria ũhoro wĩgiĩ harĩa gĩthurano-inĩ gũkorwo atĩ ũrũmwe ũrĩa ũrakĩonekana thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no ũgũgĩthiĩ na mbere ũrũgamĩte ũguo. Na mheshimiwa ona ngwĩciria kĩũria kĩu no kĩega gĩa kũrania ona gĩa kũria haha ona tũtarĩ twaramũkĩra woni kuma kũrĩ mũingĩ. Can we be sure that mũng'ethanĩro principle arĩa tuonaga na atongoria arĩa othe tuonaga nĩ tũkamona nginya ndagĩka ya mũthia harĩa? I think tũmwĩrĩte maita matangĩtarĩka, na arĩa othe twĩ mũng'ethanĩro o mũndũ augagĩra rita rĩake. We mũthikĩrĩria na we ũrenda tũkorwo twĩ vamwe nginya ndagĩka ya mũthia, ndũgĩtuige maboya-nĩ, no thiĩ na mbere na kwĩaria, tondũ uge waku wakinyĩra matũ maitũ na ithuĩ nĩ tũkũigua, tondũ twĩbokete kura yaku na tũtingĩgũkararia. Koguo barĩa tũrĩ nĩ twĩarĩtie, we nawe thiĩ na mbere na kwĩaria, gũtũboera na gũtũtindĩka tũkorwo twĩ vamwe. Alright. Hena ũndũ ũragwetirwo, na tondũ ũragwetirwo no atongoria a mũng'ethanĩro ngwĩciria no wega kũigua meciria maku. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP marĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ araugire atĩ President William Ruto nĩ arabanga kũhanda andũ arĩa metagwo moles na gĩthũngũ kana athigani tũkiuge ũguo, nĩguo moke magayũkanie mũng'ethanĩro. Ndiũĩ kana we no ũkorwo wĩna information ya kũmenya kana kwĩna mũbango ta ũcio hihi kuma gwĩ thirikari, na angĩkorwo na gũtikĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, do you think it is a possibility? Njuge atĩrĩrĩ, ni ndĩ na riboti teo na njuge no tanyitĩte riboti, no nginya ũmenye rĩrĩa mũracindana na mũndũ ndangĩikara ũguo eterere na nĩ arona wĩna nditi ũkĩ ũmũtindĩke, no nginya ikie thari. O tore na ithuĩ tũngĩigua mena mũbango no nginya tũbange kaũndũ ga gũkaunta. Koguo ũcio ti ũndũ mũgeni, nĩ ũndũ expected. Yeah. Alright. Ũndũ ũrĩa rĩu tũngĩreuria nĩ koguo akorwo no atũmane, tũngĩbota atĩa kũmenya andũ acio kana gwĩthema kũgwa mũtego-inĩ. Ĩyo nĩ kawaida ya timu igĩrĩ igĩtindĩkana, gũthigana na gwĩkĩra mĩtego. Yeah. So kĩũria kĩu woria mheshimiwa kĩngĩcokio na njĩra hana atĩa? Nĩ atĩa mũtego ũcio ũngĩehererwo? Mũndũ nĩwe wĩũĩ, o mũndũ na timu ciao. Kũrĩ arĩa ona matangĩtũmanĩrwo na kũrĩ arĩa mangĩtũmanĩrwo. Na niĩ nĩ njũĩ atĩ ona ndingĩtũmĩrwo ona ndingĩtũmĩrwo mũndũ. Mũndũ nĩwe wĩũĩ, na kana ona mwena ũrĩa ũngĩ wĩna links nawe. Those are the issues. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ etheme, o mũndũ wĩ upinzani kana wĩ mũmemba kana wĩ mũtongoria, nĩ twĩtheme mĩtego ĩrĩa tũngĩkĩrĩrwo. Na mĩtego ĩmwe nĩ kwaga gũkua arĩa angĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kwaga gũtĩkia atĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ areka nĩ in good faith. Koguo andũ mangĩgĩa na gĩtĩo na kwĩhokana nĩ hinya mũno mareherwo njatũkano nĩ ũndũ wa gũtũmanĩrwo. Tareke tũrani ũguo tondũ no kwanakorwo na rĩngĩ ithurano cigĩbangwo maũndũ rĩngĩ makahanĩka nginya ndagĩka-inĩ ya mũthia na wakora rĩngĩ he mũndũ waigĩrĩrwo kĩmanjĩka metha-inĩ na aroga mwena ũyũ. Are we likely to see atongoria a mũng'ethanĩro makĩgwa magario-inĩ ta macio ũguo kĩmanjĩka kĩngĩgĩũka kĩega? Ndigwĩciria niĩ at this moment no njuge ũndũ, mũndũ nĩwe wĩũĩ nĩguo ndoiga. Okay? Niĩ nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ngacenjia meciria ngathi timu ĩrĩa tũrang'ethanĩra nayo, ĩyo nĩ out.
koguo o mundu eyarie rita riake na confirmire muingi na ngwiciria nyambiririe na kuga ati andu othe ni meyaritie koguo tuthiage na mbere na kwiaria na gukonfirmira muingi ati maundu mothe mereri-ini wega maigireirwo reri-ini wega gutire kindu kirora riu mweshimwa tondu weta muhuraniri wa president to ni ukirikitie kwanirira oguo wathi ma strategy iria ringi president arahuthira niguo ringi onayo gakigeria gwetha njira cia gu counter president arahuthira strategy cia hana atia hihi iria arona tari cio cingimuteithiriria na inyu muraci counter atia kana we ciake ni maheni na kifumba macho na Mukenya ni oe mundu uyu ni wa maheni matangigereka koguo ndukanoige ni wahenirio no wihenirie we Mukenya mundu uyu athimitwo nginya ni kanitha nginya ikamwanira ikuiga mundu uyu ni arahenania ni wa maheni akuhenagia kurorete uguo tariu kurugama akera andu SHA ni iraruta wira ni kuga atia o riria andu mararira matura-ini andu makarira within families aya ni arutani marenda kugoma ta makawiritwo ati outpatient uririhagirwo 1,200 ni kuga atia na ni oe arutani na civil servants marihagirwo outpatient itegutarwo ni NHIF na hindi ino riguo urarihio goro gukira NHIF agacoka gakwira ni iraruta wira ungimwira atia acoke akwire maundu ma thukuru ni mega o ria ciana cia university ndigwiciria kwina itura ritere ingate mwana wa university angime 4th year to ni maimirwo loan tondu arehete njira ya muthutukanio ciana imwe ikaheo iria ingi ikaimwo na nyingi iria iraimwo ni cia muthini ukarigwo ni mathabu ma muthemba uriku ndimuragia atiriri tondu agithoma na nie ngithoma ona akorwo ni munini wakwa na miaka minini university aheaga ciana ciothe loan gutiataragwo ni wa muthini kana ni wa gitonga ko tangitikiria ciana iria ingi ithome uria wathomire na ni loan na ni makariha urarehe njira ya kirigicano ni kia gutuma ciana cia andu aria angi cingatwo riu aricokoke kuri we kiarera-ini unengerwo 2,000 ithano na kana 10 unjire kana 10 icio ni ikarehera mundu waku arwara thibitari unjire kana ni igugucokeria mwana cukuru akorwo ni muingate na kana ni igukurehere security mundu uroragithia ciana citu gutiri na thirikari irigite kuraga andu aingi toria moragitwo kuma Ruto ingira ni taingirire na keshaitani makiingirania nake bururi-ini gukiuraga no hindi ya Azimio protest cia Azimio kana maandamano gukiuraga no hindi ya Gen Z kuroraga no makumbusho na Sabasaba na turio hau andu maroragwo borithi ngathiti ungithoma o muthenya ni ukuigua andu makwira borithi handu ha gutwarwo igoti-ini makinya borithi marara kuo magakorwo ni makwire mahuritwo acio ni andu marahurwo ni andu a wildlife magakua acio ni andu mararathwo nginya mwana wa 14 years akarathwo atari undu ekite ucio ni mwana wakwiriire kwao nyumba Kiambu akiona TV akoretwo ni rithathi na andu aria othe marakua makiuma micemanio ukona ni ta ona ndiui ni tatia angicoka oke akuhenia atia akwire andu acio ni makariuka kana akwire atia thakame o yothe njite andu aria othe managurario makiria ya 2,500 uti mundu uragwiciria andu kano ingi ni wahenio ringi no wihenirie na ihaki ti kihoto thima mundu na wira wake tina kiria arakune ndena mugunda wa mbeca ahandite agethaga mbeca cio ni mbeca ciaku iria ingira guthondekera thibitari iria ingira thomithia ciana iria ingira kuhe maundu mega nicio icio riu agithi kwarira raini reke ngucokie thutha hanini no ari uhoro wigie SHA maybe we ni weyandikithitie na SHA mweshimwa ni ndiandikithitie na ndikwiyandikithia na matigoke kunjira ni ngutwarwo igoti-ini ambe atware andu a UDA aria mateyandikithitie SHA matarariha igoti matarihaga ona igoti ria nyumba githĩ tutireumbirirwo ni ngathĩti nie ndianeyandikithia no aciari akwa ni meyandikithirie na baba eriga gukoma thibitari na areheirwo kindu gutari so hari
strategy o wagweta no ugo horo wigie president mundu ni agathimwo kuringana na wira uria akirutite na president no gwa koretwo akiuga na agakiuga ni ekite no atongoria a mung'ethaniro kwa muhiano tayo tondu niwe twi nawe haha waigirirwo president aigirwo mwena uyu nake nawe uigirwo mwena uyu ri we ni maundu mariku hihi ugatariria ni ukona ati ni ndirakwariria na ngakuhingura maitho haria arageria gukuhinga maitho nie ndire igoti riaku ndiroya igoti riroyo rigathi kurugamirwo ni Kasongo ndire wira unyandikite ihinda riri nie ndi drumeni ya gukuonera na wira ucio ni turutite twi upizani maundu maria turaruturura ginya Kasongo akaga thayo ukona arahana ta mundu rimwe wahugwea akiaria ona irare aroigire ati aroigaga ndiye kana aroigaga ikundi kana aroigaga ati ndiraigueta na Kasongo nitoko aretire Kasongo ritwa riingirite ginya mwitwa Kasongo no areta na Kasongo ngakiuga witu ni turutite na tukahinya na ngiaria na gigicgo njuge na tukabinyia kwoguo mundu uria tungiuria wakite ndu igoti ritu rithiite ku ni mundu wothe wikarire giti na aria me mung'ethaniro me bunge kai no tukamuria murutite uriku but at the same no time mukorio ni andu wariku gukibetukua finance bill iregetwo ni andu a Kenya ni ukorio murugamo waku ciana citu ikiuragwo ni ukorio tondu wira uria munene wagirwo ni kuruta bunge thiine tondu woririo thie bunge warie gukunja no nginya warie thiine wa bunge tondu ti andu othe mangihota kuingira nyumba ya iciriro we no we muthure kwoguo makorio maundu meri murugamo wa bunge na mundu wa bunge ndangirwo ati ndakite barabara tondu ti woraka ni thirikari ireka atia iraka wira wake ni guthi kwaririria na kuonithania ria thirikari ireka uru maundu macio no gutingihotekeka ati bizani turio twikite atia wira witu ni gutwika drumeni na maitho manyu na ni turamwira uria kuri but at the same time he maundu upinzani uragweta na magaikara hihi mangikonekana ta ikinya riratacukio na kwa muhiano thutha wa mateta maria makoretwo ku maingi ma njuragano iria cihanikite cigitongorio ni borithi wagarari wa ihoto cia umundu na ni ukoretwo muharine wa mbere muno gutetera ginya andu magoti-ini no ni gukoretwo kwina mwario wati ni murabanga kwandikira igoti ria kimabũrũri ria bara na wiki na ICC undu ucio nduri wa umukana wega ni riandikirwo na riu tuthiite stage 2 na stage 2 yendaga maundu maingi marabatara uthuthuria na ki kwoguo ni tukwihoka nao ni maritumana guku aria mandikaga mandikite ni undu wa mabũrũri matiganite Kenya Uganda na Tanzania na process ithiaga kahora ni ta maundu marugamite kundu kuingi ginya ICC ndigwiciria ni makirugamitie biu no muthiro ra marathiti ura matengeraga mbere ni ukuririkana ria ma investigataga makesi ma Kenya maragio na matari maroka riu ni ta gwakirirwo uria cia gwakirirwo niki ketuge riu ndungimenya mibango ya andu na uria kurathie no ndirecirio na mabũrũri-ini maundu ni maritu so generally na bara Palestine mahuritwo ni Israel na njuragano itari yoneka Israel ni moigaga ni moragitwo hindi ya Nazi Germany no muragire ora moragite Palestinians urenda kuhana ucio wa Nazi na nginya warantie kirutwo ya Netanyahu ni ICC kwina maundu marathi na mbere haha Darfur RSF ona ono arutire warrant na ni warata aruto mokaga State House na nio turerirwo mundu ucio na murwa nyina ni ahe passport cia Kenya Ruto ndari aruta mugambo atumura kanua atwire ni atia kwendana na mikora ya Sudan kugiritie cai waremi anini ya cai na marebokaga thoko ya Sudan tondu Sudan ni guraga cai muingi wa Kenya riu cai wi Mombasa tondu generals icio igire itingio ya cai wa Kenya ni undu waruto kuonania agikuhaniriria na mikoreo ya RSF
riu ndugukiona maundu macio waringithania riu ngwendaga gukuonithia ati tiga Ruto kwigiritania na wagatũima thoko ya cai iria iko affect bonus ya arimi umenye ICC ina cira ucio ina cira wa Netanyahu na ndiũĩ na kũkũngĩ kwoguo kwĩna macira ngũrani ti ta rĩrĩa mamũrĩkaga Kenya gũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũrathi na mbere. So angĩkorwo rĩu tũkiuge kwĩna maũndũ macio maronania ta kũngĩkorwo na iremithia cia gũkinyĩra kĩhoto wĩ ta mũtongoria ũratanya gũgakorwo wĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ kĩhoto kĩa andũ aya moragirwo na arĩa magararĩirwo ihoto ciao gĩgakinyanĩrio atĩa? Gĩkoneka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ magoti ma Kenya matirĩ toro. We ũroraga na wĩna bunduki ũhetwo ya kũrangĩra umenye ti borithi yothe kabremo we warathire we niwe tukoria no mũkĩambĩte gũtiga magoti ma gũkũ mũkamba gũthia ICC ona magũkũ macira magĩtwarĩtwo nĩ andũ ona borithi igĩtwarĩte macira merĩ ma mũndũ ũrĩa warathirwo akĩendia mask na ndiraririkana cira ũrĩkũ ũngĩ ũmwe kwĩna macira merĩ nĩ ũrĩa magoti maitũ matwarithagio ũrĩa woragĩirwo borithi haha Central ũyũ wakuma is it Bondo cia nĩngũririkana kĩrĩa alright leke twambe tũranie ũhoro wĩgiĩ strategy o hau tũkũranagia ũhoro wĩgiĩ strategy cia president na no agweta maũndũ maigana ũguo no hena strategy ĩmwe nginya deputy president wa tene Rigathĩ wa Gachagua aragwetire arĩ kũrĩa Mombatha oro rĩngĩ arauga atĩ president atanyĩte na abangĩte kũhũthĩra ũhoro wĩgiĩ development nĩguo kũgeria kũiguithia mũingĩ na gũcenjia meciria mao arĩa hihi mangĩkorwo matekũmũnyita mbaru warora ũguo ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa projects tondũ one nĩ right ya Mũkenya kũheo projects and number two nĩ ĩragĩtuĩka nĩ campaign tool how do you differentiate the two na president angĩmĩhũthĩra atĩa hihi kũgeria kũgarũrania ndama ciake? Wĩra witũ nĩ kũhĩgia andũ kũmahingũra maitho mamenye atĩ ona korwo wakĩrwo barabara ti mbia cia president yaruta mũhuko nĩ igoti rĩaku na korwo naka barabara mwaka ũyũ ũngĩkorwo mĩaka 5 gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekĩte nĩ kuonania aitangĩte mbeca cia mĩaka 4 mwaka wa mũico nĩ oka gwĩka atĩa kugeria gũkũhinga maitho. Wĩra witũ nĩ kũbabanua gũthiĩ na mbere na kuonithia andũ ta rĩu ũngĩtara mbeca iria aretia State House 35 billion nĩ mbeca ingĩteithĩrĩria kũrĩhĩra ciana citũ fees macukuru cia budget yake it should be around 17 billion nĩ ciake na cia executive office hena maita maya to twega kinya kĩ 35 nĩ icio tocio tondũ macokaga magathiĩ outside the budget mbeca ici aneanaga State House arithĩtie andũ kĩrĩa o mũthenya icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ũngĩcoka ũhũthĩre mahũthĩro ma cai wiki ũrĩa ũnyuagwo State House ucoke wigue ciana citũ nĩ iraga mbeca cia capitation ta maka icio ciake cia kũheana itirĩ ciaga mũthenya ona ũmwe no cio rigitani nĩ ciagaga nginya ũrigitani wa rutani cia gĩthomo nĩ iraga igacererwo ona mĩcara ya rigitani nĩ iceragĩrwo tokorwo akĩheanaga ciake mheshimiwa as a person ona former president as a person tondũ ena mũgũnda wa mbia kambuni icio ciake ũngĩenda kũmenya kana ena mbia angĩnengere andũ ũguo tũthiĩ tũrore kana nĩ ararĩha taxes ĩrũgĩte ya brewery tondũ na brewery tingĩkĩona mbia ta icio cia kũnengera andũ o mũthenya no ĩharire ĩhinge icio mbeca ti ciake nĩ citũ na nĩ mahũthĩro moru na kũrũgĩra mbeca citũ nĩ corruption alright and abuse. Rĩrĩa president arathiĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ last weekend Murang'a mũrakĩrĩ o hamwe tondũ Murang'a ĩhakanĩte na Kĩrĩnyaga Murang'a nawe ũrarĩ Kĩrĩnyaga nĩ mũrakuhanĩrĩirie ta hau ngĩthi na hau Nyĩrĩ na Murang'a rĩu kaũndũ kamwe aragwetire nĩ araugire atĩ before 2027 ciĩranĩro iria ciothe eranĩire particularly in Mount Kenya nĩ cigakorwo cihingĩte warora ũguo nĩ ona ta maũndũ macio mangĩhotekeka nĩ twambe ona tũtige ng'ano ndaruĩ
ndakiambia giikurukie ngarama ya maica githi ndoigite andu othe maica mao ni megucenjia tutikiambe tutigane na maundu manene ambiririe na turia tunini gutikagĩa na mundu urararira ngarama ya maica ikorwo ithi ikorwo hasura ni ambatirio no horo wa loan cikorwo ni ironeka no riu tondu atindaga agikoba bengi cia Kenya itingiona thaa cia kuhe mundu munini mbeca na cia kuneiga kunena interest ye iguru muno ndakiambia agikie tundu tunini ndambe atigithie borithi ciake kuratha andu acio ni anake eri mararathirwo haria mbere makiuga thibitari iciara ti njega na gutiri undu matirarumite mundu no kuga kai murore thibitari no etiraruta wira maroragirwo niki o twathikiriria mundu ni arathwo akahingia iriko icio atia na andu acio matingiriuka ta korwo niwe mweshimwa wikirite iratu cia president umuthi president wa bururi wa Kenya na ngarama ya iguru ya muturire ria ekuo ikorwo hihi noyo ekuo yumanite na factors nginya iria ringi cirakiuma na nja wa bururi kwa muhiano ta bara iria ekuo igagiuka igagicungiriria nginya horo wa maguta kuringana na uria thirikari irakiuga ungika atia tofauti bururi uratwarithio ni andu mena ugi na wendi mwega to no ukorwo na ugi no ukorwo ndwina wendi mwega mevangaga makamenya ni kumegutinia mbeca kava thirikari igitire andu na kindu gitagwo subsidy niguo ngarama ya irio tigathie iguru na maguta matigathie mahuthiro mothe matigathie iguru na ninguririkana thirikari ya Uhuru na Ruto ari deputy koguo ni amenyaga uria kurathi na mbere ni angiathomire kau ati mundu ekiraga cushion kana ukagitira andu na njira ya subsidy na maguta ndina ripoti ati twari na reserve ya mieri ino iri makiendio ni mutongoria ucio gwitwo Kasongo na mendeirio Sudan. That is when ati Sudan ino south ne rehede yo last month yeah makienderio orita dola cigana inya kana ithano kwoguo guthaka no turo witu maria makinyite bururi-ini already maria makinyite makiendio ria wambiririe kuigua gwatuika ni gukugea crisis ya maguta ni reserve yako ndiro yekatia ya heano nege coincide na straight ya Hormuz kuhigwo nona riu matingirwo mangi riu turakorirwo tutekindu na handu ha gwiciria uria mekurehe maguta na njira ya gucushion mareciria uria meguthondeka mbeca kwoguo maguta substandard makirehwo ona ihenya niguo andu mathondeke mbeca na riu tondu waria cia maguta ndwagika wega maguta macio marehirwo substandard aria mamarehire ni magire na mbia iria mendaga kugea milioni magana maigana ne ao hihi ithe matianyitirwo andu atatu munene wa pipeline sang wa EPRA no ngiumwe na PS manyitwo andu acio ri ithe gutiatwikire na riboti ikiuma na bodi ati ni manyitwo na milioni 500 kwa jumla ni ciarutwo mici yao milioni icio ri wacigua ringi kuratwika cia twarirwo State House ne undu ungirugamira statement yo na makero ni ndiraiga kuratwika ndwino mekanire kuratwika cia twarirwo State House andu acio atatu makirwo mwandike marua cia resignation ona akorwo ni tumunyitite mwehera na murehe mbeca mutiguthitangwo na ndeto icio ni ciama matakire mathitangwo uri wa maigua handu igotini ni manyititwo na matitwire njera ni moimire nonga mari mathitangwo State House itigitwire ya receive milioni 500 gwathire ate tondu kuratwika cianyitirwo igitwarwo na tareke tu imagine tiana gitwarwo tondu Ruto ni amenyire ndeto yo yothe ri kaya mukenirie kaya gikenio ni ndeto ati mbeca ni cianyitwo na ciora so ne kuringana na korirwo maundu macio mothe maratuonia nio ndeto icio na ni uhuthu gukorwo nima ati mbeca icio ciatwarirwo State House kwoguo ni acio ni we wina cio na nikio aracameire ya matigathitangwo kwoguo bara yake ti ari ya maguta kurehwo ni andu gwiciria no mathukume atariho ni urona ta hihi watho warumirirwo tondu kiri wakiri haria ha kunyita andu
makaga gutwarwo igoti-inĩ. Obviously gutiri watho wahuthirirwo. Nyonaga ta Ruto igire ni ukurigana akiuga ati ndaiga kirikaniro thi. Aigire kirikaniro thi, akeiga ungai thi na akeiga nginya katiba ya Kenya thi tondu ndiona atarumagirira watho. Macio ni mawoni makwa. Riu maundu ta macio riria mahanika ngukumio ta icio uguo mwita andu a mung'ethaniro ni mwaheana ndumiriri na ndumiriri iria yaheanirwo kuria command center ya SKM ni ndariho. No thutha ucio hihi tutigucoka tuone undu ungi munene ringi no miario kuria ngari-ini na ki campaign-ini hena kaundu kangi mung'ethaniro ngika. Ingienda kuga atiriri iyo yaheanirwo command center ya kiria ndigwiciria ni wanyonireho ndari nja riria uri mona no umorie ndige kuhana ta ndiracokerio mundu wothe ciuria no njoke njire andu atiriri maundu maria mung'ethaniro ngika ni very limited. Ithu tutingihota gutindika watho uhuthike ungikorwo Ruto ni evangite kaimana kwaga kuhuthira watho. Riu Ruto no tumutindikire atwire milioni 500 ciathire kware ciatwarwo gwake. Atwire kana andu aya maricainire magire gutwarwo igoti-inĩ niki. No riu ni kuonania aranyitanira na ungumania maguta marehwo na ungumania andu manyitwo mbeca iririswo ni borithi na ungumania itwarwo State House itondu riboti ciothe cionanagia ciatwarirwo State House na korwo itiatwarirwo kuo ri tungi expectia mutongoria wa bururi arute mugambo oige akorwo he muborithi urite na mbeca icio tungireo ni mundu emubute ona kanja ndigwiciria ngiri wira. Koguo riboti icio cia kuga mbeca ni Ruto atwarirwo ndirona ta ciama. No mheshimiwa ukiuga ati mwina limited options. Number one, are you surrendering to possibly the pressure ingikorwo kiuma gwi thirikari? And number two, riria Gen Z kwa muhiano mekwiyumiria barabara-ini na magatindika nginya finance bill igatuika ni yacenjio. They also didn't have this taru maundu macio maringi mena instrument cia power naki but they koguo renda gu suggest tuka demonstrate the demonstration niki the haretwo gatiba-ini mheshimiwa katiba-ini no reke njokere yo ringi. Options cia opposition ikoragwo limited and the ultimate ni kuruta thirikari na ira riu twagirirwo ni kumurika tutekwenyenya ni ya kumaruta niguo tuke twike maundu maria magiriire na tukinyithie makinya ma gukinyira wiki nai uria uregete gukinyirwo ihinda riao. That is the ultimate. No tungiambiriria tondu Ruto ni mugi ugi utari mwega cunning arathiaga akia mwaki hau tugitengerania na kau kamwaki agakia kimwaki kingi kinana nene haria ukoiga karia ni kanini reke ndengere na guku kingi gigaturika na guku no tuturire tuthiururukaga. Nie no njugire tuige focus one term arutwo no twimenyerere one term turehe utongoria wina waigiririki niguo one term itwike ni ya guteithia Kenya ni ya kurehe ugaruruku wa kuguna andu na andu a Kenya hau tuguteithania na inyuĩ ti upinzani peke yake. We niwe urathurana sheria andu aria urathura ite ithathatu tiga gwicirio gia president ndagoka gutwarithia county yaku etha MCA waku na governor andu mena waigiririki ni wathura thirikari ya county uka national uthure MP athatu constituency MP women rep na senator acio nio marirugamagira ugai wa mbeca na gucunga president ndakana huthire mbeca cianyu tari ciake cia muhuko. Alright. Ucoke riguo uthure president wina waigiririki. Wira wa guthura atongoria mena waigiririki ni ngwataniro itu ithuothe na we muthikiriria tutige kwenda mbeca gukira kiboto. Alright. Kiboto nikio gituraga mbeca no ngenengerwo cigana ukurio umuthe na rucio no ukenda ni kaba bururi utwarithio na njira ya kihoto na njira ya utongoria mwega njira gukuhingurira mirango uhote gwicereria njira kuona mwana waku ni ona githomo ni wona urigitani wewe murimi we murugamirire makiria arimi anini ati nduretio igoti ria iguru muno uretio igoti ria muhothi wa wira uria urirutirwo ni thirikari no ti hero uraheo
onawe otaguo we wandikitwo wina payslip tondu andu acio mena payslip aingi ni andu matena mbeca nyingi ni andu macokanagiriria indo ciao mahote guthondeka kurugamia family ciao wareherwo igoti rihana ihera uria Kasongo ekite uroko karemwo ni maundu maria urekagira family uma na nyumba ekendio uma na mutako heo kendio mwana oima academy ukona ni waremwo biu wa mucokia mwena uyu ungi ona irio cia kuria ikaga kuigana we mu Kenya niwe aingi turacemania kuu tuthiite micemanio ugatuonagiriria ati wi muhutu akoni ukwenda maundu macenjie ndugathurane ni undu wa kiria waheo kia muthenya umwe itikira tukuhingurira murango uhote kwirugamirira reke turanie atire mheshimiwa hihi niguo tuingire horo wigie mehariria ma PLP kuria Olkarau nginyagia thaa icio guo tondu kwa muhiano ta riu ni ndaigua gwetwo horo wigie gukorwo wina umenyo wa maundu maria mathire na mbere horo-ini wigie maguta na hihi ungumania uria ungikorwo wathire na mbere hau na kwina ciiko ingi cikoretwo cigekwirwo ati kwina ungumania ku thiini mugethaniro ni ukoretwo wina documentation ya maundu maria mothe hihi marabatarania gwika okorwo ni ta ungumania na maundu ta macio na angikorwo kwina documentation bururi kuma riria tukiuge president aingerire ungikorwo tete mbia ta cigana uguo bururi uyu utiaga mbeca nyingi muno ungirora report ya auditor and controller general auditor general riu etagwo auditor general na controller of budget controller ni eheririo ni controller of budget ungiona report ciao mbeca icio taranirie no witikie uria ndindaga ngiuga ati igoti riria turutaga ni riiganu ria gutuma mu Kenya wothe aheo urigitani utewa marihi thiini wa thibitari ciothe cia thirikari mbeca iria ciuraga ni njiganu cia gutuma ciana citu ithomithio kuma nathari nginya university itekuriha na gutuma makirwo irathi kuria gutari na mekirwo equipment ona thibitari ye equipwo kwoguo no njugire atiriri he hindi tuguka na mathabu especially PLP tukwirage mbeca iria turona ni ciurite ni ici na iria tungihota guthondeka githomo nacio ni ici niguo twakwira ugetikia no ndirenda gukwira bururi witu wina mbia cia kuigana ona tukirihaga thire alright na riu ni urona kwina andu merutaniirie magathie igoti-ini o mutata na aria angi kuonania ati Kenya ni irihite mathire magathira no mathire mambadia ta Eurobond nio matari mareka atia mararihika na mangi Kasongo aroya mathire mambadia ni mara matahetukitio ni parliament na maria mbeca iria irakombwo itokaga consolidated fund igayanagirwo na kuu riera-ini ugacoka kwirwo turihage alright reke twambe tumulike ciigie kuria Karau niguo tukiigue mubango uria ukihana Karau ni tuithuothe na mwiroririo ni tukiheanite riboti icio uria giturwa kiu gia gikorire gitire na mubunge thutha wa mubunge uria rari kuo mheshimiwa Kiaraho kuhuruka na Ngai ahurukie ngoro yake kana muoyo wake handu hega no reke turanie ciuria igire ithatu uguo ciegie mehariria maria marathi na mbere na ona tutakinyite hau uguo muthenya uria kwaririkanagwo mheshimiwa Kiaraho atongoria ni makiaririe ni kwari na urugari muingi wa uteti kiugo kimwe kiagwetirwo ni mheshimiwa Rigathi wa Gachagua augire ati atongoria aya metago makorwo hamwe na President William Ruto mangieherio kuma Mount Kenya no arutithanie kana mungethaniro no urutithanie wira na thirikari gwiciria aririe hake ndanoiga mungethaniro nie ni ndathike oigire ae koguo tutige kumuigirira oigire hake ni ona tari undu na tutiamutumite gutugira koguo ni njui oigire hake tondu ahuthirire ae we mwenyewe statement yo hihi mweta mungethaniro uretha urumwe mwamitaurire ati tutiameikarire thi no nie ndataurire aroiga we ndui ni moyaine na makire urumwe aririe hake might you be worried that eo no njira imwe ya riu kwambiriria hihi guthithithia mungethaniro tuika worried tondu macemania ndetikire no kwaria araria uria andu maragia itari ndirona dalili ndigeciria ni serious no aririe hake oigire ai alright ni ndonire TV-ini thank you PLP ni kurugamia mundu Olkarau
twina andu eri mahurite hudi no matire maraingira wega, matire mararugama wega, koguo tutingiuga no tugire kwina exploratory talks tondu na moka ndwe no nginya ona ithuĩ tuwina tuone kana ni andu mehariirie. By election yendaga mundu ehariirie. Ta ni twiriga gukorwo na candidate kuria Chewani Ward Tana River na ni ehariirie muno tondu atigitwo ni uria wari na mbemwe na magana maigana matatu, uria wacindire na 17 yari na 14. No ndakire wa keri ari wa kana tondu kwari andu angi gatagati-ini angieri o aciama cia cia thirikari tondu giacindirwo ni mundu wa UDA na ni kwari na Ford Kenya na ODM. Koguo twari akana ucio ni mundu wehariirie na mundu ngioya giti ona agiuka twamu assess ni tuonie ni mundu wehariirie. Koguo aria meguka moka ni tuguikara thi nao twaranirie tondu andu ni maragia makerana tondu ni by election, how ready are you, ni kaba wehariirie kiria kinene kana giki. Koguo akorwo gwoka kwina candidate then ni tukumuhe marua na twamuhe marua ithuĩ tugaga atiriri ti wega upinzani tukorwo tugicindana thiini wa ithurano nini, twagirwo ni kuonania kionereria kiora tugeka ithurano nene. Ta riu Embu Ivurore ni twari na mwanake warugamite na riria ona akiheana nomination no yakuhiriria utafiti wekirwo ona nowe watureheire agitwira uria wa DP ena hinya kumukira aronekena 40% ena 20. Twikihurira DP tukimera mundu witu ni eku withdraw ni undu ucio. DP Democratic Party tukaigwiciria DP ni ndiranyita ni kiama riu twa na mundu witu aki withdraw na riu agakorwo candidate 2027. So in that same spirit ya riu gukirora we would do the same in Kalau. Either the parties to ni Jubilee yekuo, DCP ni roiga yekuo na PLP ni turoiga twikuo. Ithuĩ tukoragwo twi open ni undu wa consolidation ku make sure ati utinagia na kigwati ati nikio woka kuingirwo. Yeah. But of course kwina there must be a credible, no nginya gukorwo na credible method njira ironeka ina mutaratara ya kuonania no strong. In your view, candidate afatie guthurwo na njira ihana atia, whether it's from PLP, Jubilee, DCP, neguo hihi tutingihota gwika joint nomination at this stage tondu turagia na joint register, no andu no meke opinion polls na nicio ciari ihuthikite hindi iria mbere gwathurana go mbere north na nicio riu cionanirie mundu wa Democratic Party niwe wi mbere na nocio turahuthirire hindi ya Ivurore. So riu ne kuronekana na you would agree with me tondu no gwekoretwo tetine for quite some time that siasa ni cire a lot to do with optics and perceptions. And also thirikari ndegekirete uguo no irakenda guki harvest some political capital kuma haha, especially and now that President William Ruto ni arageria rege gugicokia ngwataniro yake na Mount Kenya. So wathi moguo ri ni ate ya mung'ethaniro ni mahitia mariku mung'ethaniro ufatie ni ku avoid niguo ndugekore hihi UDA makihota? Ndireciria no gu campaign na gukorwo na a single candidate no njugi atiriri na ndanoiga uguo maingi ona moitho tiana muhota by election. By election ikoragwo a constituency imwe kana ithatu kana inyandare. Koguo thirikari ingikorwo ti thirikari irarumirira kihoto kana uhoro wa ma ni hotaga gutwara mbia na maundu mangi ona kuhuthira hinya. No ithurano nene ta makama gakorwo na ituo makiria ya 50,000 matigihota kuruta bunjo tocio na gwika maundu macio mothe. Kana ni turamuhota kana tutiramuhota na njitikitie ni tukumuhota kiria witagwo atia All Kalau na All Kalau erute na Kipipiri which is a neighbor niguo Kasongo onio piripiri ya All Kalau no na korwo ahitio guo itoe ni ata kungithie akioe ndukanaine ngoro ona Moi ndanahotwo na by election, andu mahotagwo na general
election ona ngethia hote icio nĩ thari kicks of a dying horse but it will leave an impact that he so desires. Atiriri ucio ni wa muthende ndironire ira akingatwo ni andu ake kuria Embu ni impact iri kwio muthenya ucio ni mekwigana moige ni mashinda wa muthende ni muninu mieri igana ona ndironire ira akingatwo na amemerekia muratuonia na TV riu no nginya tukimuonia tondu ni kwahanika mweshimwa atiriri kuu ni kuonania ona marugira giti kia Mbere North andu a Mbere North no a one term. I don't know whether mweshimwa no iguite miario teno hihi igithie na mbere ya ati riria gwekirwo githurano kia Mbere North na UDA gikihotana whichever means that were used ne gwacokire gukigia na desire kuma kuri atongoria a mwena wa mung'ethaniro that no gukorwo kungikorwo kwina by election either Kiambu Nyandarua Murang'a kana Kirinyaga it would really give a true picture of haria mung'ethaniro rugamire utetini wa kirima riu tondu by election ni onekana ri yeiguire ndeto yo nie ni hindi ndameigua nawe ndacigua nawe tondu na gutiri handu twaikarire thĩ tũngĩkĩaria ndeto ta icio. There is even one of the leaders watuĩkaga nĩ aharĩirie ku resign. No ciario nĩ mũndũ ũmwe no ti ũndũ tũikarĩire thĩ. Niĩ no njokeririo ciugo icio ndauga na ndikuga atĩ Mbere North nĩ different from Kirinyaga and Nyandarua. Ciothe nĩ mountain region and the sentiments are clear. Njokere njugi atiriri uria andu a Mbere North maratuonirie makĩingata wa muthende nĩ atĩ ona moiga nĩ athurirwo ngoro cia andu itiriku you see inegene rutiria mundu uthuritwo taninite ona mieri mwaka kwoguo nĩ njũĩ atĩ region ino yothe Kasongo no ende kumigayania no ndingigayanikia na to region ya Mount Kenya ngima ithirwonire rigathia arugama Bomet na ti mucemania arariirie gitu tiaiguire andu marira one term ngoiga atiriri kaundu gaka ni kaingirite andu na njira nene na tutige gugatiki na itheru na we urathikiriria na wina nganja tugerie gucenjania meciria tumenye ni ata tukagitira kura ruto ndangĩcinda no ĩire uria riu kuri uria bururi uhana ndangĩcinda no ĩire ona gĩtĩ kĩu gĩa Karũ ndangĩcinda fairly it cannot be na no twĩtĩkanĩrie atĩ hihi gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩanyitire itemi rĩnene mũno harĩ gũthurwo gwa President William Ruto in 2022 uhoro wa ma na possibly just around that issue uraigua gĩgweta ya perception nĩ kũronekana ta gĩcigo kĩngĩkorwo nĩ kĩamwehereire ai maini reke tu manwo alright riu angĩkorwo nĩguo rĩ Mheshimiwa Kĩonjũri nĩ aragwetete na akauga atĩ Mount Kenya ĩngĩhota kũhe President William Ruto gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kura ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩma no nĩ itĩna rĩa kerĩ no wĩtĩkanĩrie na mathabu ta macio. Aca ndingĩmwĩtĩkia tondu magamaka muno na nĩ moĩ atĩ ona Rift Valley andu nĩ maraina reke tu manwo arĩmi a mbembe matirĩ na gĩkeno ona kĩmwe arĩmi a igwa o kũrĩa matirĩ na gĩkeno ona kĩmwe arĩmi othe anini kũndũ marũma matirĩ na gĩkeno Mũkenya wothe ena ng'aragu actually rimwe ona mũndũ arũgamĩte harĩa igũrũ ũkĩarĩria andũ magĩkuonia kanua ũguo na nda ciao uramarora mothiũ ukona they are hungry kwĩna thĩna ũtahana thĩna ona ndirĩga kuona Kenya ihana ũũ tigo kwĩra makao magĩkwĩra ũmacine ona hĩndĩ ya Moi ũkona andũ nĩ ahũtu piũ ndirona ndoiga no arigire ndikuona agĩthurwo. Alright reke twambe tũnyitĩrĩre oro hau ũguo oro hanini nĩguo twambe tũigue mũingĩ naguo ũrakiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa twakĩaria Mheshimiwa tondũ nĩ tũkũrĩtie kĩũria ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũrathiĩ na mbere nayo na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua. Kĩũria kiuma nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkũnyitana nginyagia ndagĩka ya mũthia
nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkũnyitana nginyagia ndagĩka ya mũthia, na Mũmbi wa Chege nĩ ndĩrona nĩ arethagathaga nĩguo akorwo agĩtũmenyithia maoni merĩ matatũ ũguo megemainie na ndereti ĩrĩa twagĩkorwo twĩ nayo ũtukũ wa ũmũthĩ, tũkĩaranĩria na Mheshimiwa Martha Karua, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident. Mũmbi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro ũyũ nĩ waku. Neguo Kimani wa Ngũnjiri, na nĩ ngatho nĩ kũririkania mwĩroreri witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũramũrie nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkũnyitana nginyagia ndagĩka ya mũico mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Reke twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna kuma kũrĩ eroreri aitũ. Francis Kafue ũrauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩonania magakinyanĩra magakorwo manyitanĩte nĩo mũndũ kwaga kwĩhũra gĩthũri, atĩ no nginya mũndũ akorwo arĩ we ũgakua bendera ya mũng'ethanĩro. Thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Francis John Ndirango urauga by 2027 kila mtu atakuwa kivyake, tamaa walionayo. Thengio mũno Ndirango. Mũndũ gwĩtwo Anthony Kareithi urauga atĩrĩrĩ, mbogo itithiaga hamwe nĩ kwendana nĩguo ihote thũ. Asante Anthony, nĩ uge waku. Daniel and Prince urauga atĩrĩrĩ, reke Gachagua atuĩke declared wone njatũkano, tondũ no nginya auge niwe wagĩrĩire na nowe ũngĩhota kũingata President Ruto. Kalonzo arahoya ũtukũ na mũthenya Gachagua ndagatuĩke cleared nĩ igoti. Thengio Daniel, nĩ mawoni mau. Geoffrey Kanogoro uga atĩrĩrĩ, wanashikana wafanye nini? Kwani Wakenya hawajui wanataka nini kulingana na sera za kila mgombeaji wa urais? Thengio Geoffrey, ni mawoni maku. Ngugi Mburu mechanic urauga atĩrĩrĩ, atiri tondu President Ruto niwe president nginya 2032. Ngugi Mburu mechanic, mawoni maku. Na Kimani wa Ngũnjiri no wakĩigua mawoni kuma kũrĩ a Kenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrathiĩ na mbere gwĩbanga, ũhoro wĩgiĩ kana nĩ ndariri irĩkũ ironania atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkũnyitana nginyagia ndagĩka ya mũthia. Kimani: nĩ ngatho mũno Mũmbi, na nĩ njũĩ twĩna ndagĩka ta 2-3 ũguo tũngĩũria Mheshimiwa akorwo akĩgweta meciria kana akĩheana meciria make megiĩ mamwe ma maoni macio. Nĩ haumĩra ũhoro wĩgĩmainie na atĩ gũkorwo atongoria a mũng'ethanĩro no makorwo mena tamaa, reke hũthĩre kiugo kĩu tondũ noguo gĩagĩũka, na rĩu hihi ĩcũngĩrĩrie mage kũnyitana nginya ndagĩka ya mũthia. Nĩguo hihi kana tiguo Mheshimiwa? Ndireciria ũcio nĩguo kũrĩ, tondũ ndathikĩrĩria my brothers na niĩ mwene ũrĩa njugaga atĩ tũgwĩkĩra mabata ma Kenya mbere ya ambition citũ, ndireciria twĩna kwĩheana. Alright, kaũndũ kangĩ karĩa gakorwo gakĩyumĩria nĩ atĩ wona Gachagua angĩkorwo nĩ egũtuĩka cleared nĩ igoti cira-inĩ ũrĩa wagĩtinda ũgĩthiĩ na mbere na no ũgũthiĩ na mbere na itua rĩkĩheanwo ũrĩa kana nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo akĩrũgama kana ca, hihi mũng'ethanĩro nĩ ũgathingitha na watũkane? Ndiĩtĩkĩtie ũguo, tondũ ona clear ona nĩ njugire ona kwĩ angĩ megũka ona moka utafiti nĩ ũkahota gũtwĩra no wĩna hinya kana ũranyitwo mbaru nĩ andũ aingĩ Kenya ũngĩhota gũtovora. Tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũng'ethanĩra na Ruto na ahote kũmũhota nĩ mũndũ ũretĩkĩrĩka Kenya yothe handũ ya rũma. Alright. Kwoguo ndĩreciria ona Gachagua angĩtuĩka cleared na ndamũhoera atuĩke cleared, ena ũkirĩrĩria wa kũigana ũtatongoria arĩa angĩ gũikara thĩ kũmenya nũ ũgapeperusha bendera. Ndionete dalili njũru he mũtongoria ona ũmwe wa arĩa twĩ nao. Alright. Of course woni ũcio nĩ ũragĩtwarana na ũyũ wa kuga atĩ Kalonzo nĩ arahoya Gachagua ndagatuĩke cleared, tondũ atuĩka cleared hihi chances cia Kalonzo ciahota gũkorwo ciĩ thĩ. No woni kũririkania andũ atĩrĩrĩ, Kalonzo aheanire batoni yake yothe parliament kũgitĩra Gachagua hĩndĩ ya impeachment. Korwo nĩ akĩmwendagĩra ũru no eke ũguo, ndangĩka ũguo. Mamũgitĩire ona gũkĩra arĩa mathurĩtwo kĩrĩma, tondũ acio marĩ na guoya nĩ anini mũno metĩkĩrire kwaria. Kwoguo no nyende
andu maririkanage hau na mahe Kalonzo na kiama giake mahua mao na matige kumworota na njira itagiriire tondu guo tiguonanitie na ciiko. Alright. Woni ungi uria waheanwo haha ni uhoro wigie mung'ethaniro gukorwo etekuonania wega agenda ni iriku na nä njå kaå ndå gaka nä karä matuko maingä kä å ria gä kä nä kä å rä tio thikå nyingä agenda ya mũng'ethanä ro ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ na nä kaå ndå karonekana karä o maitho-inä ma må ingä. Agenda ya ĩrĩa ingĩhota kuga ona tũtarĩ tũraikara thĩ gũciandĩka nĩ atĩ agenda itũ nĩ kweheria ũtongoria mũru, ũtongoria wa kĩmabavu na kũrehe ũtongoria wĩ thĩ ya watho no kũrehe ũgarũrũku na baida kwĩ Mũkenya. Rĩu ũrĩa tũtigarĩtie nĩ kũbabanua na ngwĩraga niĩ ũnjũrie PLP, ngwĩre PLP we mũthikĩrĩria ĩngĩkũhe ũrigitani ũtarĩ wa marĩhi thibitarĩ ciothe cia thirikari, ciana citũ ciothe kuma natharĩ nginya university ingĩthoma gũtena marĩho, tũngĩrũmagĩrĩra watho, muoyo waku na muoyo wa Mũkenya wothe mũnini na mũnene ingĩkorwo ingitĩre nĩ thirikari na mũndũ wothe ũngĩkũhutia na bunduki ya gũkũrangĩra angĩrara thĩinĩ na cira wake ũtingĩikara ũtemũcire. We mũrĩmi mũnini, PLP nĩ mũciĩ wa gũkwarĩrĩria macirahi aku na mathĩna maku mothe mangĩrũgamĩrĩrwo nĩ ithuĩ na we mũhũri biacara mũnini, medium and small enterprises. Nĩ wĩra witũ kuona nĩ wehererio igoti rĩa gũkũherithia, tũtige tu igoti rĩa mũcango wa wĩra ũrĩa tũrĩkũrutagĩra na mĩhĩnga yothe yeherio. Koguo tũragwĩciria wega na wa mũthia tondũ ndingiuga maũndũ mothe haha, kũrũgamĩrĩra mbeca ciaku, gũciĩgitĩra itigathi na ekinaĩ, itigathi na njĩra ya ungumania, itikaiywo, ikũrutĩre wĩra we na kuona atĩ mahũthĩro moru nĩ matigĩrwo. Na hau nĩho ndĩroka ngakwĩra ũndore wega wone ĩno nĩ Simba Yanga. Alright. Na Gĩthweri Simba jike ya gũkũrũgamĩrĩra mabataro maku. Mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ mheshimiwa tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie tondũ 2022 no kwarĩ na presidential candidate marĩ kuo and I will speak for both nĩguo rĩngĩ kĩũria gĩkĩgĩe na balance. President William Ruto hĩndĩ ĩyo deputy nĩ agĩũkire na akĩra andũ nĩ tũkũmũruta thĩ tũmwambatie igũrũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mheshimiwa Raila Odinga Ngai ahurukie ngoro yake handũ hega mwĩnake nĩ mwereire andũ nginya ũhoro wa 6,000 per month, then thirikari yaingĩra-rĩ maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kũhana ta maragarũrũka. One of the issues ĩrĩa yagwetetwo nĩ President Ruto nĩ atĩ gũtigakorwo na ũhoro wĩgiĩ ungumania. Of course ngwĩciria nĩ kũgwetetwo ũguo. Mwamwĩtĩkirio mũkĩmenyaga atĩ nĩ mũndũ wanagwetwo thĩinĩ wa scandal hakuhĩ ciothe cia Kenya. Ona cio mũthĩ no aragwetwo nginya maguta ndamwĩra milioni 5 500 ituĩkaga ciatwarirwo State House. No tondũ ona mheshimiwa Raila Odinga ingĩra thirikari nĩ magĩa na ũiguithanio tũtionire 6,000. So kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marerwo thaa ici ũguo mangĩringithanio na mangĩ manerwo na hihi matiahingire rĩ tũngĩ mũndũ angĩhota atĩa ku access ũma? Reke ngwĩre ũrĩa ũngĩhota ku access. Niĩ ndarĩ thirikari-inĩ ya Kibaki tũgĩ campaign 2002 twamwĩrire maĩ magoka mĩgũnda-inĩ, tũgĩkwĩra gĩthomo ciana nĩ ikũnyita, maũndũ marĩa mothe twakwĩrĩire nginya conditions cia wĩra cia borithi nĩ igũcenjia. Maũndũ macio mokire macenjetie na mangĩ maingĩ. In fact no njuge atĩ thirikari ya Kibaki kana ya National Rainbow Coalition under promised and overperformed, yani yakwĩrĩire maũndũ manini gũkĩra marĩa yekire na tũgĩkwĩra uchumi nĩ ũkagĩra. Niĩ nĩ ngoretwo thirikari-inĩ yugĩte na ĩgeka na nĩ njũĩ harĩa mbini ĩhutagio maũndũ meke atĩa. No ũndũ wa mbere nĩ mũthingi wa watho, tondũ watho nĩ ta beacon ya kũmenya harĩa raiti ciaku ciathirĩra na cia mũingĩ ciambĩrĩria. No ũngĩthiĩ ũtena watho na ũtareciria watho, ũrĩonaga mbia ũgeciria nĩ ciaku kana cia mũhĩrĩga waku, handũ ho menya atĩ nĩ cia mahũthĩro ma andũ mwambĩrĩrie gwĩthamba nacio mũkĩarithagia andũ raini mũcihe. Kwoguo ithuĩ nĩ tũĩ harĩa mbini ĩngĩhutio. Tũgĩkwĩrĩra twĩna PLP, tũrakwĩrĩra tũgĩkwĩraga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩmenyekaga na mwanĩrie na mũkubĩrie.
mukubirie he mundu ni mitugo ya mundu. Ungirora history yakwa na ya kiama kiu ona ria kiretagwo na Kenya, giki ni kiama gituire giteteire munyonge, giki ni kiama gituire kireganite na ungumania na kihandite na watho. Macio nimo maundu maria turavatara niguo kugie no garuruku, na we twambiririe ugaruruku nawe. Na niho ngwirire atiriri ndukende mbeca gukira kiboto mundu wakwa. Alright. Gicigo kia Mount Kenya riu going forward tutanye maundu atia in terms of ginya mwerekera wa mugambo ria ungiheano na njira nguhe? Ndirakwira Mount Kenya twikuo ciama nyingi otora katiba yugite, kwina PLP na kwina ciama iria ingi, na ciukite niguo bote kwithurira kiama kimwe, no ria utangiiganira kiama kina agathikira kingi. Ningi ciama igicindana, demokrasia ni ikoragwo na balance, tondu gikimwe wahota kuingatwo wiro thie kuria kwenda tondu ni maramenya gutire kundu ungithie. No inyingi ndwi mundu ungikuingata tugukwariria na kanwa maguta tondu ni tuwe no wone gwa guthie. Koguo niguo tucangire demokrasia ya Kenya twikwo ithuothe ni nyu mukamenya andu aria mekurugama, gukurugama andu aingi bunge, kurugama andu aingi MCA, kurugama andu aingi governor, kurugama andu aingi president. Umwari nie. Alright. Tuigirire iratirine o mundu anengerwo kuringana na mwanirie na mukubirie. No tiga kuigua mwanirio kuge ni ng'ombe na ndurona uria irathie yumire mbogo ikurimenda gikoyo. Asante. Ni ngatho muno muno, ndenda nguhe ndagika imwe uguo uge uhoro niguo tukorwo tukirikiriria. Muthikiriria no ngwirire ni tukwendete na turakurutira wira ni undu wa gukwenda. Nie ndikoretwo wira-ini wa kunyandika miaka 14, no mugambo wakwa utire wathie thi. Ngwaragiria ni gukwenda na kwenda bururi wakwa. Itikira tugie na ngwataniro ya kurehe thirikari njega na ya kurugamia bururi uyu. Ngwataniro eyo ndukehoke ati no ngureheire kindu niguo uthikiririe. Reke tunyitanire tuhote uthondeka bururi witu. Asante sana. Ni twacokia ngatho muno muno. Ni maundu maria twahota gukorwo twaraniria na ni no tukugia kanya kange uria maundu marathii makiyumiragia tugaikara tukiarangagia uguo niguo tugaikara tukigagira githimi-ini ciugo iria ringi twakigwetwo muthi ona rucio cigagikorwo hihi nocio. Riu hau niho tugokorwo tugikirira gaturumo ikereka riri niguo tunengere Mobi wacege niguo nake atumenyithie uria bururi wa tinda, na hau thutha ni njui no ukorwo akiaraniria na mutongoria wa kuma kuria kiama-ini kia ODM niguo gukigia na nderetio ya kurania nayo. ODM irorete ku o maundu-ini maya makigimainie na uteti na mibango na kadi cia 2027. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, gia na utuko mwega. Ni wega muno Kimani. Asante sana. Thank you. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja?
Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri igiri Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 Korea Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Busheru, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's Nay, Sek Jen, Goluwathuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Ora tiketi waku kugerera *826*35#. Mathaga Festival 2.0. Tukutane jamaa. Over 1,900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch GoTV to catch the football season finale this May. It's on. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ baratha ya Kameme, maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia ica-inĩ ikuhĩ.
mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa baratha na go survive na ngiri 17 ndongipota ona mundu angipikania urakipikania we mutumia ke. Arutani a JSS kururugana makienda mandikwo wira ni thirikari ithenya-ini ria kurutana kandarathi thutha wa igoti kuga kandarathi ni mugaru na watho. If you ask teachers today in Kenya, they were limited to 900 hospitals. We jumped from the frying pan into the fire and we are crying even louder. President Ruto kuga shani raruta wira uria kwagirire guko arutani rungu rwa KUPPET makirurugana makiuga sha ndiraruta wira. Shira wa kuhagurwo kwa mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kwambiriria guthikiririo umuthi. Na borithi kuhithukia njohi ya ngungo ya muigana wa ciringi mirioni 10 mwena wa Nyeri. Mutawari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangui wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, ngatho mũno makĩria o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩcokereirie ũmũthĩ mathukuru-inĩ. Arutwo a JSS matigĩtwo marĩ aika irathi-inĩ thutha wa arutani a gĩkĩro kĩa interns kũiga mĩro-thĩ, magĩteta nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũmahe wĩra wa gũtũra toria yamereire nao arutani rungu rwa KUPPET matinda mũrũrũngano mwena wa Kakamega kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ motungata matakinyanĩire ikĩro rungu rwa mũtaratara wa SHA. Mĩrũrũngano ĩno yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri atitirithĩtie atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũraruta wĩra na arutani nĩ akenu kuona nĩ ĩramatungatĩra wega. Ona thengia wa arutwo gucokeria mathukuru-inĩ ũmũthĩ rũtha rwa kerĩ, arutani a JSS gĩkĩro-inĩ kĩa interns marĩ barabara-inĩ rita rĩrĩ magĩtetia thirikari kuma na kwaga kũmandĩka wĩra wa gũtũra ta ũrĩa yamerĩire. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani othe mekũnganĩte mwena wa KUTUS kũrĩa matetetie thirikari makiuga ona thengia wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria mũbango wa internship, thirikari nĩ ng'athĩirie itua rĩrĩ. Indian court ilisema hiyo ni kitu illegal. Indian ni program ya wale wanafunzi bado wanasoma. Hawa marafiki zetu wamehitimu ni walimu kamili. Hiyo court ilisema hiyo kitu itolewe. Na ile jambo ambayo tunaambia Teacher Service Commission, shule zimefunguka leo. Patia walimu wetu tukitoka hapa tunaenda kwa TSC office kule kuchukua baroza intern. Employ teachers, employ interns. Arutani aya maugĩte o mweri makoretwo makĩamũkĩra ciringi 17,000 na ciĩranĩro nĩ mekwandĩkwo wĩra no mathiĩte na mbere na gũtangĩka. Mimi ningependa kuambia rais, wakati tulikutana na State House, alituambia amesikia kilio chetu pale Oyan Minet. Na akasema amesikia kilio na atatutoa pale atuweke mahali pazuri. Mbona kule alituweka kule SHA tunateseka even more. Yeah. We jumped from the frying pan into the fire and we are crying even louder. Why is the president not hearing our cry? Tafadhali tutolewe SHA, tupewe insurance ambayo ina work for teachers. Makinyirie matiĩcoka irathi-inĩ o nginya othe 48 mandĩkwo mawĩra. We are being mistreated in the schools. We want our own administration. Yes. That one when it comes to curriculum and co-curriculum activities. Yes. We want ourselves to manage ourselves. Yes. We know what is good for us. Yes. And if Mr. President want to tell you this categorically, if at all you will not be able to bring out this autonomy, then prepare for the worst. Yes. Because we will not be sitting where we are comfortably, but we will ensure that we are on the road. Not on Monday as it has been stated here. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu, mĩhang'o ya mathomo nĩ thararire thutha wa arutani gĩkĩro-inĩ kĩa intern kũiga mĩro thĩ makiuga no nginya thirikari ĩthikĩrie na ihingie mendekithia mao. No nginya mwarimũ a confirm we tondũ gĩgokĩrutwo wĩra wa 17,000 na kĩmũthenya ta mũndũ wa kĩbarũa na nĩ wenda gũtungatĩra family yaku na mũthomu wathire university mekena ũgĩthi form 4 mekena ũgĩthi primary mekena ũrĩbagwo 17,000 arĩ twarega turuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ nĩ arimũ arimũ marĩ baka matikarĩbwe tũrauga tũtigũcoka kĩrathi na mbeca icio
tondu guti undu ona wibotangia kuriba thibitari na mbeca icio ndungiria kina mbeca icio tutigucoka ona nyumba mundu arabota kuriba tutikuruta ucio wira. Arutani aya maugite no nginya thirikari itikire kumandika wira na kandarathi ya gutura makiuga makoretwo makiatirika. Kenya nĩ nyitĩte arimũ na njĩra njũru mũno na njĩra ĩtarĩ njega ĩkamatua andũ a kũhoyaga na aya nĩ arimũ mathomete magathiĩ nginya university makamandĩkaga na 17,000 mbeca ona itarĩhagwo nginya mũkui wa mĩrigo Nairobi. Maũndũ macio mothe nĩ twarega na tondũ igoti nĩ rĩrauga atĩ internship is illegal. Turenda thirikari ĩombe the court order confirm the interns arĩa me handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateanĩirie mateta ma arutani megiĩ gũkobobana kwa mũbango wa ũrigiti wa SHA, akiuga arutani makoretwo makĩamũkĩra motungata ma ikĩro cia igũrũ ũkĩringithanio na insurance ĩrĩa marahũthĩraga hau gabere. Ruto arĩtie rĩrĩ naguo ũtongoria wa kĩama kĩa arutani KUPPET kaunti-inĩ ya Kakamega atabanirie mũrũrũngano na gũthing'ĩrĩria thirikari kũmeheria mũbango-inĩ wa SHA ũrĩa maugĩte ũgũmĩirwo nĩ mathĩna marĩa maracũngĩrĩria arutani kũnyamarĩka rĩrĩa maramatha motungata ma ũrigiti. Wambui wa Njuguna nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Dr. Jean Kaseya, Director General Africa CDC. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa anyiti itemi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, President Ruto ateanĩirie riboti ĩgiĩ kũnyamarĩka kwa arutani rĩrĩa maramatha motungata makĩhũthĩra mũbango wa SHA na kuga arutani matikoretwo makĩgerera mũhĩnga o wothe. Professor Mohamed Janabi, Regional Director, Department for Public Health. President augĩte arutani nĩ akenu kuma mathamĩrio mũbango-inĩ ũyũ kuona nĩ makoretwo na wĩyathi wa kũmatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ makĩria ma 6,000 mũgarũ na hau kabere rĩrĩa marĩ rungu rwa insurance kĩũmbe. There's a big headline saying how teachers and civil servants have rejected our health system. That headline is not coming from the civil servants, it's not coming from the teachers. It is coming from business interests, people who have been benefiting from health insurance. Kũringana na president nĩ atĩ arĩa makoretwo magĩteta ti arutani, ĩndĩ nĩ onjoria arĩa matunyũkithirio kandarathi ya gũkinyanĩria insurance kũrĩ arutani. We have to monitor SHA ourselves because this thing is either working for us or not working for us. So teachers must monitor any hospital that's charging them cash. If you ask teachers today in Kenya, they were limited to 900 hospitals. Today, because we changed the system, they have access to 6,000, close to 7,000 hospitals. Ruto arĩtie rĩrĩ naguo ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kakamega matinda mũrũrũngano-inĩ magĩtetia mũbango wa SHA kwaga gũkinyanĩria matanya maguo, gũkũ makiuga arutani makoretwo makĩgerera ihinda iritũ rĩrĩa maramatha motungata mathibitarĩ-inĩ. Wakati wowote tu sisi tulitengeneza contract na SHA somewhere kule Oktoba, wanaweza fika March na wanabadilisha hii contract, mkataba ambayo tulitengeneza na wao, wanakaa peke yao wanabadilisha hii mkataba. KUPPET hamwe noguo ithing'ĩrĩirie thirikari kũnyorokia mũbango ũyũ kana macokie mũbango-inĩ ũrĩa mahũthagĩra hau kabere kuona ndwagũmĩirwo nĩ mathĩna ta marĩa maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ. There is a lot of mistrust, hatuamini na ile ambayo sisi tunaamua wacha SHA ikae ihudumie wananchi wa kawaida wale wanaweza vumilia. Sisi hatuwezi vumilia hii confusion, hatutaki SHA, hatutaki SHA. Kĩribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Na rĩu ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ atiganĩirie mĩto yake ya kwenda acokio wabici-inĩ na rĩu arenda arĩhwo hathara mũcara ona njoherera iria angĩamũkĩrire agĩtungata ta mũnini wa president.
Kuringana na mawakiri a Gachagua cira-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, mbunge nĩ agararire ihoto ciake ona gatiba hĩndĩ ya kũhamũrithio gwa Gachagua. Ya wari munini wa president Rigathi Gachagua na nyumba yake marokire igoti-inĩ rĩa Milimani cira-inĩ wa kũhagũrwo gwake akĩrũgamĩrĩrwo nĩ makĩria ma mawakiri 10 matongoretio nĩ Paul Muite, cira ũrĩa ũrathikĩrĩrio nĩ nduthi ya acirithania atatũ arĩa nĩ Eric Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi. Miaka ĩrĩ na nuthu kuma ahagũrwo, Gachagua akoretwo agĩkuruhania President William Ruto na kũhũthĩra mbunge kũmũhagũra, ũmũthĩ kũgerera mawakiri yake akiuga ona ndarĩ na bata na gũtetera gĩturwa kĩu, no nginyagia anengerwo kĩregi gĩake itĩna-inĩ rĩrĩa angĩratungatire tamu ya mbere. The quashing, if this court agrees with our submissions, the quashing of the unconstitutional impeachment. Number 2, payment of the remuneration he would have otherwise earned, plus, of course, all the benefits as per the law. Kuringana na wakiri Muite, kihoto gĩa Gachagua nĩ kĩaunirwo muona ndaheirwo ihinda rĩiganu rĩa gwĩtetera, gĩcunjĩ kĩa 151 gĩa gatiba gĩkĩrũmĩrĩrwo. Even after the speaker erroneously said, we have a timeline of Saturday. They had no such timeline, but the speaker said so. The senators voted to deny the deputy president the benefit of those 2 or 3 more days without giving any reason. I would want to read in your judgments, my lord and my lady, through what logic? It is not the case under our constitution that members of the National Assembly can vote and christen their resolution that there are breaches of the constitution, and you will be addressing this fully, when in truth what they were doing was simply to say we have the numbers. Mawakiri a Gachagua marauga na mũingĩ ndwaheirwo mweke wa kũigua mahĩtia make, ĩndĩ kĩrĩa mareheirwo no maratathi ma kũmũhagũra. Kũringana na wakiri Tom Macharia akĩrũgamĩrĩra Gachagua, mahĩtia ma ũkuruhanio na mĩario ya shares nĩ ũhinga wa thirikari, amu thirikari ĩyo ĩkĩũmbwo Gachagua arĩ gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ mahĩtia agathĩkĩirwo. The motion mover and his supporting cast of witnesses must show us where is the supporting evidence for each of those grounds. They must show where the supporting evidence is. Why wasn't he taken first to the National Cohesion for prosecution? Lord, all these and many more is evidence of clear bias on the part of the National Assembly, despite on the part of the Senate. Gachagua atungatire ihinda rĩa mĩaka 2 na nuthu akĩenda makĩria ma milioni 450 harĩ mũcara na njohera iria angĩramũkĩrire. Maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni nĩ mahithũkĩtie njohi ya makĩria ma ciringi milioni 10 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo kwa mũndũ mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Classic icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nyeri. Kũringana na mũnini wa County Commissioner wa Nyeri Maina Ngunyi, njohi ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩendio irabu-inĩ mwena wa Nyeri. Ngunyi nĩ ahithũrĩtie nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwĩthana na mũndũ ũrĩa ũrakomborete nyũmba ĩno ya kũruta wĩra ũcio gũthondeka njohi cia Google. Kuringana na munini wa County Commissioner wa Nyeri Central Maina Ngunyi, birigicani ya kuhithũkia njohi ĩno ĩtakinyanĩirie ikĩro yambĩrĩirie thaa 9 cia ũtukũ thutha wa mũingĩ wa itũũra rĩa Classic icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nyeri gũkunyĩra maabitha a borithi. Ngunyi nĩ ahithũrĩtie nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mũndũ ũrĩa ũrakomborete nyũmba ĩno na kũruta wĩra ũcio wa gũthondeka njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro, akiuga ndarĩ na marũa ma kũruta wĩra ta ũcio. Nĩ twanyita njohi ya mĩhĩrĩga mĩingĩ na njohi icio ciothe rĩ cirĩ gũkũ mbainĩ ici citũ, na njohi icio ũrĩa twanyita ũmũthĩ na indo iria ciothe twanyita mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ cia ũigana wa mirioni 10 gũthiĩ na igũrũ, na ona ti mbeca mũno ta ũrĩa ĩreka andũ aitũ. Oho nĩ ugĩte nĩ mahithũkĩtie ithano ya gũthondeka njohi rita 260 ĩrĩa ĩrerĩkana no ĩthondeke njohi ya mamirioni ma mbeca. Na twanyita lita 260 na lita 260 no mathondeke njohi nyingĩ mũno tondũ kũringana na tũigua arĩa mathondekaga njohi ici, ona yahũrwo cindano njohi mĩcuba-inĩ ĩyo ĩgũthondeka ndiramu nyingĩ mũno. Ihinda-inĩ rĩu Ngũnyi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ macibũ na anini ao gũtigĩrĩra njohi citakinyanĩirie ikĩro nĩ ciahuka kaimana matũũra-inĩ mao, akiuga arĩa makũgonderera wĩra-inĩ wao nĩ mekuerwo makinya ma kĩwatho. Reke tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha tũhote kũhũrana na njohi ĩno. Ta rĩu ũngĩrora njohi ĩno twanyitwo ũmũthĩ na ĩrĩ icagi-inĩ nĩ njohi ĩtagwo Taifa Ice, na gũtirĩ andũ matamĩyo arĩa manyua njohi, na rĩu ndũngĩmenya njohi ĩrĩa njega na njohi ĩrĩa njũru. Rĩu koguo nĩkĩo twĩhaha ta multi-agency nĩgetha tũhote kũciĩnina. Hena njohi ĩretwo Apple Ice, hena njohi ĩngĩ ĩretwo Chrome Vodka, hena njohi ĩretwo Best Castle Gin. Njohi ĩno ĩhithũkĩtio rĩrĩ mbara ya kũhũrana na njohi njũragani ĩnyitĩte thĩng'a gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thutha wa namba ya arĩa marakua thutha wa kwĩrĩkana gũkorwo makĩnyua njohi cia ngungo ĩthiĩte na mbere kwambatĩra. Nĩ ndĩramera ti matuĩkage macibũ wa gũthiũrũrũkaga na kũu, nĩ macibũ wa kũrora andũ aitũ, tondũ akorwo itũra rĩaku ũrĩ cibũ na rĩrĩa njohi ta ĩno ĩrendio, we nĩwe tũkũmenyana nawe, tondũ andũ tũtingĩtĩkĩra makui. Koguo chifu wako nĩ wĩtĩkĩra gũtuĩka wĩra wa chifu, ũmenyege atĩ nĩ mũrigo wa kuua na nĩ ũgwĩtĩkĩra kũukua, na waremwo nĩ ũguo uge ndũkwenda ũinũke mũciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Tukimurika riboti ĩngĩ, atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mamenereirie mwena wa mũng'ethanĩro makiuga nĩ ũratheremia ũteti wa ũkabira na ngayũkano. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga na gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nassir maugĩte nĩ mahĩtia atongoria kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩoneki o gĩothe handũ ha gũtĩtĩrithia agenda iria megũkinyanĩria. Oho atongoria aya no makinyĩrĩirie muoroto wa kĩama kĩa ODM kũmba thirikari thutha wa gĩthurano gĩa 2027. Atongoria aya maritie hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thibitarĩ wa Raila Odinga mwena wa Kongowea, kaunti ya Mombatha. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria waki wa thibitarĩ wa Raila Odinga mwena wa Kongowea, kaunti ya Mombatha, ndonaga ndũmĩrĩri cikonainie na ũteti mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa ODM Gladys Wanga na gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nassir makirika kung'ethera mwena wa mũng'ethanĩro na kumamenereria nĩ gũtheremia ũteti wa ngayũkano na ukabira. Na baba hakuamini ya ukabila, hakuamini ya watu kuwa shareholders na wengine wasiwe shareholders. Kwa hivyo watu waweze kushindana kwa mazuri na yale ambayo kwamba wamefanya na yale ambayo kwamba hawajayafanya. Sio tunashindana, mtu anaongea habari ya ndevu, sio anaongea habari ya nini. I think that is not the way this country needs to be able to go, and we cannot have tribal polarization of this country. It is totally toxic. Ya kwa mtu anainuka na anaanza kusema sio huu ni kabila hii na huu ni kabila hii. Atongoria aya eri maugĩte mwena wa mũng'ethanĩro hatirĩ kĩoneki wĩna kĩo kana ũhoti wa kũrehera mũingĩ ũthii wa na mbere na mogarũrũku. Nimeona hapa ile mambo ambayo kwamba wameongea ni ndevu na sijui mambo mengine. Sisi tunaongea mambo ya afya na mambo ya kuleta Wakenya wote kwa pamoja. We will not allow tribalism. Wamekuja, wameenda, na yale ambayo wanazungumzia wanatafuta individuals na wanatupa matusi. Wananchi hawana haja na hiyo. Wananchi wako na haja na yale mambo ambayo yanawahusu. Vile afya itaendelea, vile masomo itaendelea na vile Wakenya watakuja pamoja, si kutenganishwa. Naona gũtuĩka ica-inĩ ikuhĩ ũiguano wa kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ makũmbĩ. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM no makinyĩrĩirie matirĩ na itanya rĩothe rĩa gũikara mwena wa mũng'ethanĩro na mĩto yao nĩ gũkomba thirikari thutha wa gĩthurano kĩnene. Haturudi opposition. Hiyo haiwezekani.
Tumesema vizuri kama ODM tukishikana tunashikana kama equal partners on a 50-50 basis. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tuko nayo kwa fikra zetu, tutaweka kwa meza ya kwamba chama kimoja kikipata president kile kingine kipate deputy. Nilisema pale mbeleni, ODM will not be in the opposition. We are either going to be in government or we are going to be part of government, and that is the way it stands. Kila moja atapimwa na mambo yake. Njoo hapa tupimane, nimefanya nini kuhusu afya, nimefanya nini kuhusu elimu, nimefanya nini kuhusu nini. Gladys apimwe kwa yale ambayo kwamba ameweza kuyafanya na kila mmoja apimwe kwa yake. Kiumia kihituku utongoria wa kiama kia UDA na ODM ni mombire kamite ya kunyabara unyitaniri wa ciama ici cierĩ. Utongoria wa kiama kia ODM ugithie na mbere gutindikiriria no nginya magathukirwo giturwa kia munini wa president wiguano-ini wao mbere ya githurano gia 2027. Na tukirika iharo-ini cito, Akshay Chandaria na Rachel Day ni wahotania raundi ya kenda ya muthiũrũrũko wa NCBA Golf Series kĩharo-inĩ gĩa Sigona Golf Club. Chandaria arahotire mwena wa arume thutha wa kumatha point 76 mbere ya Adam Tayeji na Emen Njoroge. Gũkũ nake Day akĩhota mwena wa atumia thutha wa kumatha point 77 mbere ya Jane Jao na Vivian Kosgei. Kumana na uhotani ũyũ, rĩu aya erĩ nĩ magatĩte tigiti wa grand finale kĩharo-inĩ gĩa Karen. As part of our golf series, we've decided to combine that with a change the story, sustainability strategy. One of the themes that we drive is planting of trees. So today here we have planted some trees, but really more importantly is that we have donated 500 trees to Sigona. It's the right season for planting trees, so we're just driving that story. It's part of our commitment to plant 10 million trees by 2030. Yes, we are on course. Every year we aim to plant at least a few million, and I think even this year we will make that number. Obviously, it depends on the weather, but as long as the weather continues to cooperate, I think we'll be very much on track. Golf is a sport, and sporting is part of sustainability. I mean, we drive the youth agenda, we drive the children's agenda, and obviously we are supporting golf in that respect. And we view that as part of health, as part of sustainability. So to mix that with planting of trees, which on a very big view is one of the most sustainable things you can do for the planet. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maito no baratha ya Kameme TV no irathie na mbere icaine ikuhewo na twacokereria ni tukunyitanira na muteti wa kiama kia ODM George Gishini nigetha tukorwo tukimenya atiriri mwena wa ODM urebanga atia ririkana kwina mwena uria uratongorio ni muikariri ne mundu witwa mutongoria wa kiama kia ODM Linda Ground Oburu Oginga na ningi kwina mwena wa senator wa Nairobi Edwin Sifuna Linda Mwananchi. Entugukorwo tukirora maundu maya mothe na mathabu ma kiama kia ODM dina mbere gutwarana hamwe na ithwe ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. School is out and the fun is in. Feast your eyes and your kids' hearts on a feast like no other with StarTimes. Wow, that's amazing! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Say yes to playful giggles on Baby TV and Jim Jam, a world of adventure on CBeebies and learning that feels like play on Mindset Learn. The magical worlds of ST Kids Plus, ST Tunes and non-stop action on Toonami and Boing. There's something for everyone. Live La Liga and Bundesliga action, blockbuster movies on ST Movies and Z Cinema, and captivating drama on Gangs of Manila Season 3.
Download the StarTimes On app to stream live on the move. StarTimes. Enjoy digital life. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kabuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV na managwetera monanio ma Sawa Farmers Field Day hari ya Murang'a Gataga tariki 29 na tariki 30 April. Arimi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyite ũgeni magoka mona mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Nĩ ũkĩonera njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, ng'ombe yaku ĩtige kũhitha iria. Oho Pwani nĩ makũreheire Ama Energy supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check, hatirĩ ũndũ ta nganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
okiraga mara agetenyina gotigerera o mundu ni mathero fosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwehumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Nanie ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Ikigera bega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Nwega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ baratha ya Kameme. Tuthiĩte wega muno makiria na ndereti na ĩrĩa twĩnayo no tũgũthie na mbere kũmĩtwarithia. Mũndũ gwitwo Kimani wa Ngũnjiri hau gabere nĩ na ndereti na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karũa na marunga maũndũ maigana na megie mwena wa mũng'ethanĩro na ndama ciao cia kĩũteti mbere ya gĩthurano gĩa 2027. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tukorwo tukinyitanĩra na muteti nomwe wa mutongoria na nĩ mũmemba kĩama-inĩ kĩa ODM atwĩre maũndũ maikarĩte atĩa ica-inĩ ikuhĩ. Nĩ tũkoretwo tukiona thigithigi gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA atongoria amwe na kĩama kĩa ODM, maũndũ megũikara atĩa na maũndũ maikarĩte atĩa, marathiĩ na mbere kwarĩra ndama ciao na njĩra ĩtariĩ atĩa. Thengiũ mũno makiria George Gĩcini nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũkĩgeithie mũkenya ũrĩa wothe ũratwĩrorera, aikari a Limuru na amemba kĩama kĩa ODM. Ona mũno ndikũgeithia andũ a ODM, ngũgeithia Kenyans na andũ arĩa maiguaga mwario twaragia a Mount Kenya harĩa othe marĩ, tuona wĩ marindi ũrĩa wa Mount Kenya, no mũno andũ a gwitũ kũrĩa Ngeca Limuru. Na he muthuri wa njĩra ngũgeithie etagwo Paul Iganjo, ni candidate wa DCP kũrĩa Orokarau. Nĩ anjĩra tũmũhoere atuĩke nĩwe first born ya kĩama kĩa DCP. Na tũrenda kuona campaign ya Karau ũrĩa gũthiĩ tũnĩyo ya mbere ya Mount Kenya kũrĩa kĩama kĩa DCP kĩngĩkorwo kĩna hinya. Although marawĩrwo thĩ kinya na Jubilee, nĩ tũkwenda kuona friendly fire ũrĩa ĩkakorwo ĩhana. Thengiũ mũno makiria na nĩ wega tũkorwo tũkĩambĩrĩria hau, ona gũtuĩka hihi kĩama kĩa ODM ũrũmĩrĩri mũnene umaga rĩngĩ mwena wa Nyanza, mĩena ya Coast, ũguo nĩguo gũkoretwo thĩinĩ wa history ya ũteti wa bũrũri. No nĩngĩenda tũgwete hanini na ũkorwo ũgĩtũtarĩria IBC nĩrakorirwo ĩgĩtangatha atĩ gĩturwa kĩa by-elections kana by-elections cia ũmbunge Karau ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere tarĩki 16 mweri wa Julai. Na tondũ nĩ wagweta ũguo rĩ, mwena wa mũng'ethanĩro tondũ kĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ ũrĩ rungu rwa Linda Mwananchi for now rĩ, mwena wa mũng'ethanĩro tũgĩtara ciama ici ciothe iria irĩ mwena wa mũng'ethanĩro angĩkorwo nĩ Jubilee, DCP, PLP, mũrebanga atĩa hihi ũhoro konainie na gĩturwa kĩu? Wa mbere ndigwĩciria Linda Mwananchi kana generally reke ndikuga mwahu ũyũ kana wa ODM ndĩgũkorwo na candidate Orokarau.
no ciama ici ingĩ mũno kĩama kĩa UDA nĩ kĩroiga gĩtĩ kĩu nĩ mekuoya. Nao andũ a mũng'ethanĩro ndathikĩrĩria Gachagua aroiga gĩtĩ kĩu UDA nĩ yathirire, akoiga we kĩama gĩake kĩa DCP nĩ egũtwara candidate, na ndanagiria Jubilee ĩtware, ndanagiria Martha Karua matware, ndanagiria DP ĩtware. Kũrĩ niĩ no nyende maikare thĩ matuonie njĩra, tondũ itarĩ ndundu rĩhũragwo na mũguu ũmwe, tondũ mangĩgana kura icio hoke candidate wa UDA, na candidate wa UDA atũrĩte kũu nĩona kinya kura 20 nĩwe maroire, nĩ raithi mũno UDA makĩgana UDA gere gatagatĩ. Koguo niĩ no ndĩmorie tũndire wa ciama ciao maiguithanie, moige nĩ DCP na Jubilee ĩroiga gĩtĩ kĩu kĩrarĩ kĩao, koguo ĩcokerio. Nake Gachagua akoiga arume moimĩre monane, koguo nĩ tũkwenda kuona ũrĩa mekuonana. No menye magĩrĩirwo kuma harĩa ikũrĩro moime wega, tũgĩthurano na gĩtirĩ kũraihu gĩkĩa 2027 gĩtirĩ kũraihu. Twakinya mweri wa kanana rĩ tugakorwo tũtigĩtie mwaka ũmwe, twakinya February rĩ 6 months tũgikinyĩra ithurano rĩ niho ithurano cianjagia. Koguo magĩrĩirwo kũnyitanĩra haha, mamenye gĩturwa gĩkĩ tũranengere DCP kana tũranengere Jubilee, na tũrona mena mĩahũ mĩingĩ mũno. Tau ndĩona mwena ũrĩa Martha Karua arorete nĩ mataraiguithania na Gachagua, Matiang'i ũrĩa arathiĩ nĩ ta mataraiguithania na Kalonzo. Ũrauga ũguo hihi nĩ ũndũ atongoria matikoretwo makĩyumĩria rallies iria Gachagua akoretwo agĩtabania of late, kana dalili icio ũrauga ciraumana na mĩario ya Martha Karua ĩkĩrĩho, arakiuga Gachagua tuwe kingpin, muthamaki ũrĩa atĩ twĩ nake currently nĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Na tũronire kũrĩa mathiko ma Karaba Martha Karua akioya microphone akoya Heri Gĩnji akoiga nĩwe gwĩta Uhuru. Koguo nĩ maragucania, nĩ mararũĩra ũthamaki tu. Uhuru athi hau gwatuĩkire oiga atĩ sikiza ground, thikĩrĩria ground. Andũ a DCP makiuga nĩ anina Jubilee, no maybe tigwa minaga Jubilee nawe ĩkoiga no mũhaka ĩkorwo na candidate yao. Na nĩ ũrona Taira mũndũ etirwo Matiang'i ararĩ Mauti Kenya, nĩ kuonania matirĩ maranyitana ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ndarora mũno Rigiji aroiga nĩ Kalonzo na nĩ atuĩte itua. Na wadu wa Mauti Kenya arĩa marĩ Jubilee nĩ marenda gũcokia Jubilee, no ithuĩ tũngĩmoria maikie kura gĩkabũ kĩmwe na tũgatonya mwahũ ũmwe, nĩ amu tũtigũthiĩ ũhiki na ngari ene, tondũ ona kĩama kĩa DCP rĩ nĩ gĩkũndwo kĩmenye, tũmenye nĩ ene, tũtigaikare na ngari ĩyo tugokĩra mweri wa kenda mweri wa 10 tukore nĩ ĩrathire nene, na yathi nene tugacoka harĩa twanjie harĩa thĩ. Urona mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩrĩkĩrĩria atĩa kũringana na mamwe ma mawoni marĩa tukorirwo tukioya hĩndĩ ĩyo Kimani egũthia na mbere na Ndereti na Karũa-rĩ, hena ũhoro wĩyumĩririe mawoni ma Kenya, mau nĩmo mawoni marĩa megũtũmaga makauga atĩ matirona mwena wa mũng'ethanĩro to karĩkĩrĩria we hamwe aingĩ, na kũringana na mawoni ma aingĩ matirona, na marauga atĩ tondũ amwe ya atongoria nĩ marehũra gĩthuri. Ndiramenya kana nĩ ũretĩkĩrania na mawoni mau? Ndiretĩkanĩria namo mũno, na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta opposition ĩ hamwe ĩnyitanĩte. Rĩu ndĩrona andũ a Mauti Kenya arata akwa aingĩ maranje kĩama kĩanyu kĩa ODM nĩ gĩrathirire, magatheka mũno makoiga gĩkwa Ruto gĩtingiuma nĩ gĩathira. Ngamera ti wega gĩthire, tondũ he karũgano kerĩtwo atĩ ngĩma na nũgũ nĩ ciarĩaga mbembe mũgũnda wene, no nĩ cierirwo Wocimen nĩ akua ũrĩa wagiragia marĩa cirĩe mbembe, na cigĩkena mũno na ikĩgĩa na pati. No kĩmera kĩu gĩacokaga rĩ cikĩona gũtirahandwo mbembe, cigĩkĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ rita rĩrĩ gũtarĩ kĩmera, kaĩ mbembe itarahandwo? Makĩrwo Wocimen ũrĩa mwakire pati
nĩ akua nĩ wahandaga kĩ nĩ wahandaga mbembe. Opposition nĩ ĩraira thirikari na gũkenanĩra atĩ ĩno ti nene atĩ ĩno nĩ ithua nene, ũguo marakayakayania kaĩ megũkinyĩrwo nĩ gĩthurano maikore haha na kaĩ mũndũ kĩama gĩkĩ mũroiga nĩ mũrakĩira na kĩahotire Raila na ĩkĩhota Uhuru, mũtikaire muge atĩ kura cianyu cia Mount Kenya atĩ nĩcio ikaruta Ruto. No muthi ciahũkane mũkorwo mũtirĩ na hinya na Ruto gĩthurano ta gĩkĩ kĩa oro karau UDA ĩretha ona yaga kũhota ĩgatiga nĩ yagĩaga percentage ta Kambere North angĩthiũete 10% Mount Kenya angĩhĩtia akinye 25% nĩtũkarĩra tondu nĩtũgakorwo nĩ agakorwo atũhotete tondu mũgĩkũya Mount Kenya gũtirĩ kũndũ kũngĩ oyaga kura. Nĩtuge hihi President Ruto na kĩama kĩa ODM mahote gĩturwa kĩa Karau, nĩ makorirwo makĩhota gĩturwa kĩa Mbeere North by election ĩyo. Ũndũ ũyũ ũngĩtũma ndũmĩrĩri ĩhana atĩa kũrĩ mũikari wa Mount Kenya kuona mũndũ ũyũ ũrĩa tũrauga atĩ na tũrerwo ndarĩ na ũge ndarĩ na arũmĩrĩri wathiĩ atĩa atĩ nĩahota kũhota thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ, ũgũcenjia ndama ya kĩũteti mũno makĩria hoka nĩ mwena wa mũng'ethanĩro na njĩra ĩhana atĩa? Unity is the key. Tondu kuga atĩ Ruto ndagacoka tondu nĩ twokĩra nawe twakora gĩkũũ kĩngĩ gĩkiuga Ruto nĩ mũthiru Mount Kenya na no njĩtĩkĩre ndarĩ na kura, anyitĩte kura milioni 3 na rĩngĩ no anyite kura 500,000 o Mount Kenya ĩyo. Ũrĩa ndĩrona andũ aitũ nĩ mahũkanĩte matirĩ hamwe na ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũrĩ kaũndũ kamwe. Ithuĩ tũthiaga ballot-inĩ, ithuĩ twaraga raini kuruta mũndũ, ithuĩ tũtirĩ twathiĩ atĩ ũrekĩrĩte rami ũrakĩte thukuru. He kaũndũ twĩnako mĩaka makĩria ya 20 atĩ we wathurwo na tũtikwenda kũrora rekondi ciaku tũgoka gũkũruta. Tũrathurire Uhuru mĩaka 10, Kibaki athurĩtwo mĩaka 10. Ruto maũndũ marĩa areka mangĩ nĩ mena Uhuru, no nĩ ngwacĩ ya mwana ene. Hau no mũhaka njuge ũguo, nĩ ngwacĩ ya mwana wene tondu Uhuru ũguo ekaga no mo maũndũ Ruto areka. Maũndũ marĩa Ruto acenjetie nĩ maũndũ ma extrajudicial killing na abduction. Macio nĩ maũndũ moru mamũthũkĩirie legacy yake. No angĩkorwo nĩ ũndũ wa mwathanĩre ithuĩ tũthiaga. Uhuru arageririe kwĩrwo kuga nĩ ekĩte wega, rĩu nĩ hĩndĩ maroiga nĩ ekĩraga rami, no magĩka kambĩini maramũhũrire maroiga matirĩ mona president mũru ta Uhuru Muigai wa Kenyatta, no nĩ maracokire tondũ nĩ maramwenda, maracoka maroiga nĩ mwega. Nĩ tũkwendwo tũtigithũkanie ũhoro wa siasa na maendeleo tondu maendeleo nĩmo twĩna bata nĩmo. Ũngĩrora Nyanza Raila thirikari ona mwĩka wega mũno, inyuĩ mũheaga mĩrigo ya gũthura president, arĩkia kũhurũka mĩeri 2 tũrathiaga kũrĩ we na agetĩkĩra maũndũ maitũ. Ũkiuga atĩ nĩ wega tũtigithũkanie ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na ũteti nĩ kuga bwana Gĩchini atĩ president nĩ akoretwo akĩruta wĩra kũringana nawe? Niĩ ndikuga ndarutĩte wĩra, ndikuga kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, etha kaũndũ kamwe njĩkĩte kega tondu ona rĩu angĩka ũndũ mwega eke ũndũ mwega na njugĩre haha njuge atĩrĩrĩ, wathi Kĩambu gwitũ ona gwitũ kũrĩa Ngeca na ũthi Gĩkũyũ nĩ kũrekĩrwo rami Kĩamba, no andũ matirĩ na bata nacio nĩ matuire itua. Ruto ona angĩaka mũciĩ Thĩka, oimage Thĩka akorũra kuu, andũ nĩ maregire ũhoro wake. Ona angĩũka ti maendeleo tũrarora siasa o ũguo tu. Na rĩu Gachagua ndĩaigua nĩ acenjetie tune, aroiga andũ rekei Ruto oke arehe kĩrĩa nako tũmwaũre, njogu ndĩthikagwo na mĩguongo yayo. Nĩgetha rĩrĩ tũkorwo nĩ tũrarĩrĩire thirikari ĩyo, mĩtĩ kura citũ itikore o ũguo. Niĩ ndĩrona ta harĩ ũndũ harathi na mbere ti ta tene. Na nĩ ũndũ wa mbara ĩno ya opposition Mount Kenya nĩ ageretie gũcokia maendeleo gwitũ, na gũtirĩ mũndũ ũkainũka na rami,
Asa tugutigwo na rami citu na tutigwo na nyumba citu na tutigwo na mathukuru maitu. Urito wa icera na thabari ici president arathi gicigo kia Mount Kenya weekend ino ni arari county ya Murang'a na aratwara maundu maiganona na arerira gukinyaniria maundu maiganona mbere ya tirihite itina ria mbere ya mwaka ukite. Icera riri kana thabari ici gicigo-ini kia Mount Kenya cino uritoriku kuringana nawe? Itire no uritu ucio unene arenda ni kuri gicunji reke tuge 10% to 15% kirona wega ucio wake twandu othe matihanaine na nikio rona agicoka ni arerwo andu othe ni kuri gikundi kiria arenda ni kuri ka percentage gicunji arenda kia mwitikia niwe kuri akaruta kingi tutige kuga ati ni ithuĩ tuhitukagia president twaturite na Moi na agitwatha miaka 24 no Moi gucokia hau gathuthari Kibaki na Matiba na Raila Odinga opposition yanyitire 64% Moi akinyita 36 na agitwatha nikio kwarehirwo IPPG ya gwikira 51% na gwikira commissioners ICK former electoral commission IBC ni opposition yatwaraga opposition ni kuringana uria uigana wayo wa parliament ni yatwaraga commission nikio turendete Raila tu ni arathiaga agaciririra democracy agaciririra ciama uria tuguthi tuthondekete tau ni arari na ndiko na arathondekaga uhoro uria IBC iguthie thereti ogo ni kura cia president cigatarirwo Kiambu cigatarirwo Murang'a county 47 returning officers tugakorwo ati tugikoma thaa thita cio tuku ni turamenya president no ti kura cioyagwo ciothe cikarorio Bomas githurano no kinine wiki igiri na ni kaundu kanini kandu million 25 koguo democracy tumirore muno na maundu maria magirirwo ni gwikirwo tariu ndiona andu othe makiuga thirikari ino tugucenjia no matirarora IBC ni teknology iriku ire manarehe mekurehe teknology ina kamago theini mwatonyia kura akari agacicenjia turwe ni teknology iriku ararehe tu no muhotane haria no muige atiriri ithuĩ tutire na bata na ikia kura tu na bata na atari ni tukorwo tugicoka hau hegie mwena wa mung'ethaniro na cira wa mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DCP ni uthire na mbere igoti-ini wa kumuhagura ta munini wa president na ihoya riake ni arenda acokio wabici-ini arenda ariho hathara mushara hamwe na njoherera iria angiamukirire agitungata ta munini wa president ina scenario ati igoti-ini riuga ahagurirwo mugaru na watho ri maundu maya mothe mangi affect mathabu ma opposition na njira hana atia Rigathi akoretwo akihinyiriria kana dariri ciothe cionanagia tawe angienderera muno makiria mundu gwitwo Kalonzo maundu maya mangicenjia mathabu atia akegwire Gachagua na family yake mokira rucina na ijo ni mokagira tene ni ahoi Ngai matihoyaga Kalonzo agatuika president mahoyaga minyororo yo ina Gachagua moko na maguru etuike macio nimo mahoya ma mbere tondu mundu arerwo atiriri witeithie utanateithia ungi utanateithia mundu ucio ungi Gachagua eigoti-ini ni harari plea ni wambire kwehera acokio wira ni harari ni aroiga acokio iyo ni eherire oiga arenda kurihwo hathara yake na kurihwo hathara yake ri ni ahaneta retired deputy president jahirira ciothe mitokaya security gwake wa Munyoro Kereni kuria kungi akorwo thirikari-ini ta kiumbe koguo ri Gachagua ndari igoti-ini na andu amaguti Kenya Gachagua igoti-ini etagwo Gachagua na murigo wake ukora niguo njugaga ni murigo wake tuoire na andu matikacoke kuga Gachagua ena kirima ni kirima kinake tondu agiuka ni akorire tutiganite na kirima
tukimuiguira tha ni uria ekite campaign no uria arutitwo na riu no aigua ni ararihwo milioni 450 citirarihwo andu akirima no urarihwo ona cokerio ngari ithano ni ciake ti uruta mutongoria no impeachment yo ya Gachagua ingiehera mathabu ni mahingicana pio tondu at the moment andu a Mount Kenya ena 90%. Riu tene ona ni aroragia matiangi atiri uroka naki Kalonzo uroka naki tu ni muohe ena minyororo ingiehera ri ona no akorwe candidate na ni oigaga ni ngarugama akoiga ni ngarugama ena minyororo atari koguo kungithii uguo ni urona ta andu a gicigo kia Mount Kenya mangimuikiria kura ta president angirugama ni gicunji kiigana kingimuikiria kura tondu no amenya akoretwo akiaria uhoro wigie kurirukia candidate umwe no riu circumstances ciake ri andu makeheria meciria no akorwe candidate ni undu wa maundu maya ma impeachment no ni gicunji kiigana kingimuthukira kura ciao ta president gicigo-ini kia Mount Kenya. Wa mbere riu ndiguite uga ni eguthie Europe mieri iri na angihaica ndege uguo campaign ni yathira Kenya ni my opposition apart from Ligi mwena wa Sifuna kana ODM aya United ithiraga hau ikanina mieri iri utari waigua ria America ona gwatuika ni yathirire angituika ni kurugama gite kia president andu a Mount Kenya gwiciria no mamuheire 50% matinge muheigana kwa igana tondu wa mbere andu aria maraikia kura ni agency nao ni mararora ni kumaraikia kura ithu tutirarora andu aingi turenda gwaikia kura nigetha turute uria wiho no agency ni maroria atiriri twareheu mwatura ni Kalonzo niki ithu tutiuragia ona Uhuru akiuma ri Rigathi atunyitire agitutwara kwiruto no tutiwe twathi kuriu riu tutigucoka ringi no muhaka tuyuria atiriri twagira kigwi Kalonzo niki kiwe nakio kingituteithia twagira ki kwi Matiangi niki agitu ni turacoka kwiyuria ciuria turathura mundu waki tondu ni andu a Mount Kenya ri gutire hindi makari ati makari one time yokire tene muno no ni marenda hope ni marenda kirigiriro gia ciana ciao no gitiri haha juganiririo koguo nie ndirona githurano giki kiroka mundu utekwinyitithania na andu aya nyinyi ri amenye mucii kuma mubunge MCA women rep governor othe mamenye andu aria riu marathurana ni andu aya nyinyi. Okay, tugiuka kurikiriria na njira nguhi muno makiria ri muthenya wa ira ni turakorirwo tukiona gikundi kia Linda Mwananchi kuria Kisumu na andu marakorwo makiyumiria na mundu gwitwo Millie Odhiambo arandika undu ati mwena uyu wa Linda Ground ndubatie gukorwo ugikuwa Sifuna na njira huthu ni batie gukorwo igiciria uria meko mucokia mucii mathabu ma ODM mahana atia ODM ino ya Linda Ground considering Sifuna backing area aronekana gukorwo nayo na mathabu ma mundu gwitwo President Ruto ri na mwena uyu wa Linda Ground ri ni mariku ni ukunjuritie tutanoka rera indo wa njuru akandiro ya ODM indi wa ODM ona Sifuna ni wa ODM ona kinya Oburu ni ya ODM gutiri kundu ithiete no ngararigite tu mutongoria wao ni areherire ODM ni imwe no guthie mwe thiete ikakorwo kuri yatigirwo ni kuerenda guikara kuri yatigirwo ni baba atigire andu broad based ni kuwa matigire na ni kuwa mari makoiga matikuma thirikari-ini na andu maratinda makeria horo wa zoning ODM ya Wamburu na Wanga matirenda ti zoning irariririo marenda magairwo gicunji kingi thirikari-ini tukiria ni baba wagairwo nao ni maroiga ni tukwenda gitu makoiga thubu unyuagwo uria wiriko turenda tugairwo thirikari ino itigarite mwaka umwe twakinya 2027 ri ni tukamenya na nie ndikumaka muno ingiona maregete kuiguithania tukorwo ni urarwete kuria Ruto arari Tharaka-Nithi Balideri na muthomi Njuki maroiga atiriri hihi
no mwaka Kindiki akorwo eho na ODM ino roiga atiriri ithuĩ turenda gĩtĩ kĩa deputy president tukenda gĩtĩ kĩa majority tugayana na gatagati. Koguo no fatie kumagara kuma kĩama kĩa ODM ne Linda Ground kana ne Linda Mwananchi kumagara kwehera kĩama-inĩ kĩa ODM gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kumagara kĩama kĩa ODM tukamenya nĩ kĩratukire February rĩrĩa ũkagĩa nomination no rĩu ithuĩ na Sifuna tu ODM Sifuna no secretary general witũ na Oburu no party leader. ODM gũtirĩ kũndũ ĩthiĩte na gũtirĩ kũndũ ĩganĩtwo. Maũndũ marĩa marendagwo ĩkorwo ĩtarĩ hori ndĩngĩhota. Ona twatuĩria UDA mũno ndĩragwetwo ta ODM. Ona no twĩcirĩrie UDA niwe kumerio ni ODM, Ruto akarugama na ODM. Okay, thegio muno makiria bwana Gicini. 30 seconds ugire andu uhoro. Ni ndakena muno ni kunjeta hwaini ni thathaure maundu macio na ni kameme ni rakura uria kwagiriire andu ni mathikagiriria ni manjiraga uria uturagia ciuria na ni tuguthie tuthathaurite kinya githurano gigakinya no ni ngwenda andu marute wira matige na githurano na aria matoete kura twatigia thiku ta ithatu moe kura andu anyinyi na andu aria kura na uria otete kura oe ni amu mbara eno eroka ri ndikarwo na kanua ikarwo na uingi wa kura. Thegi muno makiria bwana George Gicini ni gukorwo hamwe na ithue, asante sana. Gatho muno makiria nyothe mwakorwo hamwe na ithue kuma riria twambiriirie baratha ya kameme kuma mohoro-ini nderetirie twakorwo nacio. Asante sana ni guthie na mbere gutucagura hau niho tugukorwo tukihingira na gacokia gatho muno makiria handu ha aria othe makorwo makinyitirira tabarira eno muthenya wa umothe giina utuku mwega utauri bitu na njira ya Shiko Auma Wangui wa Mwangi ni nditagwo Mumbi wa Chege ni twirigane. Meme TV, muthegi wa ruriri. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri igiri Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakurehera Mathaga Festival 2.0 Korea Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ikarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Bushedo, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's Nay, Sek Jen, Goluwathuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2